Nikayo kinya nageria mahinda uria kurageire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui kana oneke hoya uiganire na ukigwa kioya ndukingathuka tutingeigana no mundu na make ukijeterera atia kuria ndoimire ni Ngai ukinya nageria mahinda uria kurageire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Ciareirwo thigira wa iregi nijui mururumo wa mathina kwĩgĩkondarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũtambie cabacaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũragĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ nĩguo ngwendaga akinyie hau. Thank you, thank you. Niĩ kwendaga o hau ndĩmũrie kanitha rwĩmbo rũu nĩ rũru atĩ gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa ũrathĩnĩka na wathiĩ kũmahoya matingĩkũng'athũka macoke magweterere harĩa ũroimi. We wĩ mũndũ mwega. Thank you Bishop. We ona tigano wanja ũgũthũkĩtie rĩ tathi wethe rumwe rwa kigoco utuinire rwa kigoco tondu nginya ni uhana muthuri wa kanitha. Sawa sawa. May God bless you. Nimefurahi, mpigieni makofi. Si huyo mtu ameimba vizuri ati nini njui uria thina onungaga na nikio nie ndirutanagiria muno kanitha-ini uyu guteithia andu tondu ni njui mururumo wa mathina. Ni ndiaciarĩirwo nyũmba-inĩ cia mahiga, ni ndiaciarĩirwo kundu kwi mitokanja, ni ndiaciarĩirwo kundu kwi andu athomu, no Ngai akĩoya mahinda akimakinyaniria mati ni gathungu umuthi mu bishop na tamakando matikana njeterere kuri andu oimire. Jehova ni akinyanĩirie mahinda na rĩu reke ngwĩre umuthi nguturendi umuthi nguturendi igane ũkũigua Bishop Ben gwĩtĩkĩria mũthũngũthũ inwo gwake ũcio nĩ mũthũngũthũ ona tikaba thikĩrĩrie rĩu handũ ha imwe cia gospel cirainwo na mbara. We nĩ wĩinĩte wega mũno atĩ kwĩ hĩndĩ ndanarĩa kĩgwa ngakoma. Ni ndaririkana kwanja twĩna Njoroge James uyu rĩrĩa twaikaraga Wangigi tutiarĩ nginya na kĩndũ gĩa kũrĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ umire gwetha twaranaga ũguo no Njoroge nyona tarĩ watũma ngĩe na thĩna we haukuwa na nyota. We ũngĩũrio ni ndararagĩra nĩkĩ na Wangigi ĩyo nĩkuo thoko ĩrĩ. Thĩna ũtũmaga mũndũ oheke meciria atĩ nginya ndũngĩthiĩ kũhoya waru na nĩ kũrĩ thoko. Ona wĩre mũndũ kĩhe na rekei ndĩmwĩre andũ matikana mweterere kũrĩa mwaimire. Jehova nĩ akinyanĩirie mahinda na ũrĩa kũrarĩira tiguo rũciũ gũgakĩa. Angĩkorwo mũthĩ gũkĩire gwaku kwĩna thĩna rũciũ tiguo. Ĩra ũcio ũngĩ rũciũ tiguo. Mwĩre ũrĩa gũkĩire ũmũthĩ rũciũ tiguo. Wow, thank you so much. Over to you, TikTok and Twitter. I am ready to trend. Ndakionire nginya Bishop Agathoreki wa kuria Nyahururu ndiamuonire akĩina nyĩmbo cia Kamaru kĩgongona-inĩ. Ĩni karĩ oni. Ithe mo ndiamuonire akĩina. Ĩni nĩguo rĩu kũrathiĩ ũguo. Hii ni kanisa ya watu injili bila na mapema. Wonderful. Leo ihinda-inĩ rĩrĩ allow me. Leo hatuna mambo mengi. Mama Boaz ninapoita our church matron, let us start displaying what we are launching kwa sababu sasa tumeingia wakati huo. But before nimuite, si ni vizuri tukose hanini